Cable TV, beyond the real. Ati mwathani gutire ndore wanogio nithie ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku anakuhoire na ruo ruingi nikunyororio muno ni Penina ihoya-ini mukigia na kiriko muhe mwana na kamucokia gwaku ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku ona nie niturikanire nawe we Ngai wa ireko no tacenjagia ũngĩikia wendi wa ngoro yakwa Ngai kĩambĩtwo yakwa tahana ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku gutire uiruo ni ndanona mutorere-ini ona utungata-ini uyu no gikeno giakwa ni ati mwathani gutire hindi ona mwari wandiga ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku gucokia ngatho tondu ona ndamenwo guoko gwaku kũnjikaraga ikuhĩ nĩnjũĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai arĩa tonja magĩtagwo niĩ ndĩ ũmwe ye mwana wakeria gikio kingi utungata-ini na mutorere-ini uyu iria thikana riganirwo Ngai ona thikana ime nyumba-ini yaku ye mwana wakeria gikio kingi
Thank you. Asante sana. Acio. Hallelujah. Ndakugeithia murori wa Sky Cable TV Kenya. Amen. Aria uragitwirorera uri we mwega. Show itu muthenya wa umuthi no iria itagwo show ya menyama twamire muthenya wa umuthi ni tuketha tuko tukiaraniria nawe na twakwirire menyama ni video niguo no tureke video ene kana no twarie anything nitwendaga ukimenyama koguo waigua ni show ya menyama ugakiingira nigetha tugaikorwo tukiaraniria nawe na ndina mundu gwitwo Bishop Gitonga akiri mitambo-ini sana yakinyirie guku gwa Sky Cable TV Kenya na ngagikugeithia ngagikwira Ngai wa mwakurathime we ukoretwo ugigitikira gutufuata na ugakorwo ugiturana na ithuĩ kuma riu
ginya ndairia tuli korwo ha mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ngakienda ugithie mwena uria wa YouTube kou ngutumaga kaingi oka mitambo-ini ni kwiraga guthuka kou ni tondu wa guthuka kou ni ukoragwo ugituteithĩrĩria na njĩra nene muno kwiraga ni subscribe na warikia gu subscribe riu no ukihunduke mwena wa FB guku kuria tukwiraga ni gu share comment gutagia andu ukameta moke kwa uingi na twananirie na Bishop. Hallelujah. Mastresi. Hallelujah. Guku muthenya wa umuthi na ni njuni hariirie sana muno akorwo akiaraniria nawe amen na mutungatiri you have come ready to Dacero nĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ndĩramĩcĩ ta ũyũ tondũ wa mbere shit nĩ ĩkoragwo ĩhana ta kũhurũka shit yarego nĩ ĩhanaga ta mũndũ ahurũka kaũndũ rĩu twacenjia mathaa marĩa tũrokaga mathaa 8 nginya 9 tũgacoka tũkainũka na jamu rĩu twethagwo mathaa matarĩ ma jamu nene no rĩu no ndagĩcerwo nĩ tondũ wa rĩrĩ nyuma na wĩra wa kũingata ngoma njũru inacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ cioranagia tukurorana kũ tondũ mwathani nĩaratũingata umaĩ ikĩrutũrũrwo igĩka ikiuma ĩni nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ cioranagia tukurorana kũ tondũ mwathani nĩaratũingata umaĩ ikĩrutũrũrwo igĩka ikiumaga ndagĩcerwo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu tondũ ngoretwo na wĩra mũno ngoma nĩ ikoretwo igĩtonya thĩinĩ wa andũ na matonywo rĩ rĩu nĩ tondũ nĩ tũkĩmenyekete mũno mĩtambo-inĩ rĩ na mĩtambo ya Sky Cable TV kĩa mĩrathime rĩ nĩ gĩtũmĩte tũmenyekane mũno rĩ rĩu andũ othe mararehe ngoma na kũrĩa tũrĩ ciamanyita rĩ marerwo kũrĩ mũhunjia ũkoragwo Sky Cable TV na aragia ũhoro wa ngoma rĩu thiku ciũkire ciĩ thĩinĩ wa andũ rĩu nĩ ngoretwo na wĩra mũingĩ mũno kuma Sunday ndarĩ na deliverance service thutha wa gwĩka deliverance mũno nginya hwaĩ-inĩ ngĩra andũ nginya Monday matikahũrĩre thimũ na ndanogete no Monday ndĩrahũrwo thimũ nĩ andũ maranjĩra kana rĩ nĩkanyitwo nĩ ngoma ikambia kũrũa gakoya mahiga gakenda kũraga nyina gakora tũhiũ nĩ ngoma njũru na yathĩ gakanyita nginya gagĩthiĩ cukuru he andũ karakinya gakagũrũka rĩu nĩ maragĩũkire twahoya nao ira kĩroko ndaigua ngoma nĩ ciakambia rĩngĩ twaroka kwao na tũramahoera ũmũthĩ rũcinĩ rĩ rĩrĩa njiguire ngoma icio keharĩria gĩkĩra uniform rĩ nĩrĩo kararingĩka ngoma icio yendaga thonga karuta uniform ge sawa karuta uniform rĩ gagũtinda akĩona TV gekĩra uniform rĩ gakagwa gakerigwo rĩu ndamera ikũrũkai nako ndatũma my brother gwĩtwo Gacomo ndamũrathio mahetwo nĩ hakuhĩ na hau wa mohoro mene maikũrũ kanitha-inĩ rĩ rĩu ndambia process ya deliverance kwenda gũkinyĩra rĩu nĩgakũheanaga to nditũ tondũ nĩ akuga handũ athiĩte rĩ he handũ karĩ kainũkĩte na kũrĩa gĩcagi nĩ mũno nĩ mwana ũrĩ 6 nĩ mũnene rĩu nĩ akiuga nĩ handũ karĩ na kũu gĩcagi kainũkire mũndũ tũmacia na gĩcagi no nĩ kaigua nyũmba gatonyire hau ya cũcũ rĩ gathira gĩkora kabagi gagĩthiĩ gũkunũra gakorire nyoka cibangĩtwo hau wega nyingĩ ciĩohete ũguo rĩu gakiumaga gakĩhũrwo nĩ cũĩ mũno nĩ cũcũ wa ithe tondũ nĩ kaũrio nĩkĩo kũgĩrĩte rumu ĩyo na rumu ĩyo ndĩingagĩrwo na ndamũgũtikanĩka tondũ kũu nĩkuo ngai ciake cikara rĩu kuma hau mwana akĩambia kuga nguoya nayo ya thĩinĩ ndamenyire umire mwĩrĩ ĩgĩthiĩ na ĩkĩagwo mwana kuma akĩambia mathĩna akomete ũrĩrĩ mũgakora akomete thĩ ndũramenya athire thĩ atĩa mwana akĩambia mathĩna kuma hĩndĩ ĩrĩkũ rĩu nĩkĩo tumana that deliverance process ya kũdeliver rĩu we kũdeliver nyina ya process ĩyo na hau nĩho ndacererwo arĩ oho ndĩramenya wĩna process ũraruta rĩu hena ya ndĩraruta nĩ akũmenya tondũ nyoka icio no igũkua tũtigĩikarania na nyamũ cia thĩ andũ maithagia nyoka na maroho ma ngoma na mataimono na iũndũ na nĩacoka agakehĩtĩra we ũgũtũra we ũgũthiĩ mamiguo ndakagĩa thayũ rĩu ngoma icio ciakanyita kwa akaiyũ gakora nyina rĩu nyina njakũĩte akomete aiguire ro wĩhũgũ akĩhũgũra akorire na kahiũ ũguo
wihugure tutukaine wa tha nyingi akoria na kahiu ndakoria akirwo ati ni cucu anjirire thie thece mami naka no araria in spirit ni thini wa roho kae oya kahiu thie mwike atia uthie muthece na riu mutumia ni ajawe hindi imwe ni athire kuriria ikirwo atiri guku ndugutura tondu ni mwathukangia ngai ciakwa otondo nyina ni muhonoku ni muhoi mai nake na githie kukihumburia haria ngai cikaraga riu makiro guku mutigutu riu guo ni kwetwo na mbara icio na ndacererwo ni wira ucio ruci nginya ngenda guo ni ukathomithia tu horo andai muno tondu ikoretwo ngicemania na andu aingi muno mohetwo andu mamenye Shaitani ukaga atia na atonya thiini wa andu atia tugithii na mbere reke thondo ndina ndeka nyingi umuthi ri reke thome Kuru 12 okorwo kiro andu amaigite mitambo-ini nthomera ini ya 10 nginya 12 that is Revelation 12 line ya 10 nginya 12 gicoka ngeigua mugambo wanirira ku iguru kiuga atiri we ndujire na kiguthuko Losi ndore na kiguthuko kuguririo thomagwo no mahoreire nikigicoka ngeigua mugambo wanirira ku iguru kiuga atiri riu kuhonokanio kwa Ngai witu ni gukinyu Ngai nionanitie hinya wake na uthamaki wake ona akonania uhoti wa Mesia wake uria urarugamaga mbere ya Ngai witu agacukaga ariu na ari a ithe witu utuko na muthenya ni aingatitwo kuma iguru haleluya amina ucio ni mugambo waiguikire ni Johana akigua kwerwo gaturume arogocwo Ngai nionanitie hinya wake hari Mesia witu tondu raturaga rugamaga mbere ya Ngai gucuka ari na ariu a ithe witu riu ni ahurukitio thi akaigatwo akeherio kuri ithue Shaitani aturaga matu-ini na wira wake twari ukiruci wari wa gucukana nikietagwo mucukani uguo ekora mundu uri mucukani muno ri mundu uri mucene muno ri atukitie ithe mucukani na wira wake wari wa gucuka brethren kuria matu-ini wira wake wari wa gucuka araika na ni nguragia mundu onagira araika mahitia ri ithue na ni atocukaga aturaga wira ucio Shaitani aturaga wira ucio na no wathie gucuka nginya Ayubu anyu tukoragwo mwirigeire ni tukoragwo muhete utonga muherio utonga wone kanda gugukana haho thiini waku wira wa Shaitani ni mucukani wira wa andu amacukanaga aranuga muthuri waku agarokirira cigana ni ndiramuonete hana mutumia waku arari kuna wira wa mucukani ni ucio uguo ni ucukanaga utukitie thoguo mucukani kabisa na riu maroho maya ari maya taru maya maigira kana gaka ari maigiraga mundu wa muthemba u atiga riu othe maigiragwo ni roho tatikereria nguthomera ine 12 alaine 11 ariyo na ithe witu ni mamutoretie na thakame ya gaturume ona uira wao au matiga na kwiyenda no meheanire nginya gukua aria matoragia Shaitani kumaria harukirio thi ni amaiko ri tondu he muleka witagwo maiko amuhurire bara njuru muno ri Mikaeli ri akihura Shaitani nginya akimugutha handu akigia kironda Shaitani adimenya ni hau no mandiko nĩmauga nĩ arĩ kĩronda kĩa ndĩra gĩtarĩ kĩahona agũthirwo kĩrĩa kĩro gĩtarĩ kĩahona nginya ũmũthĩ akĩgũthwo nĩ Maiko hamwe na njeci ya matu-inĩ nĩ ũndũ wa hinya Maiko ahũthagĩra hinya wa Mesia na nĩwe gatũrũme ka Ngai arĩa mamũtoragia gĩcokia kĩũria gĩaku rĩ nĩ arĩa makoragwo na thakame ya Jesu tondũ nĩmo nĩkomuga atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mamũtoretie na thakame ya gatũrũme ũguo nĩ thakame ya Jesu ĩhotaga Shaitani mutumia ucio athire ati he kundu athire uyu nyina akinengerwo mucuma akirothi wakie mucuma nigetha ngoma cio mucuma wakanire mathaa matatu te kuhora na thwaita kimututu kiria giitikaga ndore mauga ni kwa nabii no nabii ni maumire githaka araguri ni maumire githaka mayo kanitha-ini matire guikara githaka-ini mokira makihingura makanitha maikaraga makanitha-ini riu na tungona kumamenya na ihenya mamenyagwo na maciaro Jesu akiuga ni mukamamenya na maciaro amu muti muru ndungiciara matunda mega no ngienda naguo muti mwega ndungiciara
ĩgĩciara matunda moru rĩu kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ thakame ya gatũrũme nĩyo yatoririe Shaitani atũmwo mahũthĩrire yo makĩmũtoria anabii na atũmwo na andũ a Ngai othe mahũthagĩra thakame ya gatũrũme rĩu weri wathi amundie mũcuma wakanire mathaa mau gũkuonia ũgĩka mũcuma gaka na gandagĩka gakahora na kĩnja mũtutu kĩrĩa gaitaga kĩa white gatiitaga kuma hau atĩ igwiti cirathiĩ nyũmba rĩu rĩu kĩmwe kĩrĩa wekire rĩ uma mũingatithie no harĩ mũini wa rwĩmbo ugaga harĩa ndoimĩrĩire no harĩa ici mũthegio tegete nyoni rĩu mĩrĩire harĩa hena ũhinga na harĩa hena mũtegi ũtegete kĩ akĩrwo thiĩ ũmundie gaka kuma hau ngoma ikĩingĩha nyũmba rĩu nĩkĩo tũrarĩ gwake ira kwamba gũtheria nyũmba ĩyo ikanĩona ũndũ ũcio agĩthiĩ kũngĩ akĩrwo no wambire areĩta mũnabii meĩtaga anabii agĩthiĩ kũndũ kũngĩ agĩthiĩ akĩrwo rehe agĩtio mbeca fulani aruta rĩ na nĩakũruta we wega agĩcoka no nĩ thiĩ mũgatwendwo nĩ Ngai mauga ndũkarĩhwo igũrũ mũkũrũ rĩ agĩcoka akĩrwo no ũyũ atĩrĩrĩ no twambire hĩtũke nawe ndungata ĩrenda yambe ĩhiũhĩrie na mũkũrũ atĩ nĩgetha atĩ ĩtindĩke mũndũ arabatara kwĩhiũhĩria nawe maguta matirabatara gũtindĩkwo na kĩrĩa kĩratindĩka ona ti kĩrĩa ti kĩciko nĩ kĩndũ kĩngĩ ũraigua hau ndũrabatara gũtindĩkĩrwo maguta cindwe pepo rĩu no nginya makindĩrwo agĩthiĩ arega ningĩ anjia nĩ aregire nake akĩrwo nawe ndũkanarehe morĩguo na thĩna ndũgathira ona mwarĩ arakinya oro hau hakuhĩ na ndungata ĩyo hau nĩho aragwĩra akinya o hau aragwĩra hau tondũ anyina gũkorwo nĩ aregire na ũhoro ũyũ ithuĩ tũrakĩaria ũhoro wa ma akinya hau mwana akagwa akinya hau tondũ mũkũrũ nĩ aregire ũhoro ũyũ wa maguta mũkindĩrwo tondũ ndungata nĩyo yohete mwana rĩu twambe tuohore mwana ũyũ mũcoke mũgethe igongona rĩega tondũ na kũrĩa kwakwa no mũraheanĩte rĩ na kũrĩa nĩkuo muoirwo makĩria rĩ mũgethe igongona mũgĩkĩrũgamia mbere ya Ngai nĩgetha roho ũyũ ũtige kwĩgwatia he kĩndũ kĩao menakĩo igongona rĩrĩ gũkũ mwarutaga mwana nĩ arakinyĩrwo tondũ nĩ agaria kĩgongona nĩ nyinĩ mahotaga kũhandĩra Ngai kĩgongona kĩngĩ-inĩ ũthamaki ũyũ ũratorio no kĩgongona ti mbeca fulani kĩgongona ti mbeca ĩrĩa gwatĩre ngiri ithatũ agathiĩ gũkomba ti ngiri inya atĩ ũthiĩ ũgakombe kĩgongona ndaki anaguta gũtindĩkwo kĩgongona nĩ atĩ ũngĩhota kũrĩha Ngai gũgwĩka wega gũtirĩ mbeca ũngĩruta cikĩre thakame ya gatũrũme gũtirĩ mbeca ũngĩruta ũhenererie Ngai nacio igongona nĩ rĩrutwo kuma ngoro-inĩ ya mũndũ thĩinĩ ũrikĩru-inĩ wake enda kũneana ng'ombe reke anetwo nĩwe ũkwendaga enda kũneana mbũri anetwo nĩwe ũkwendaga na nĩ ngoro yake yacira gwĩka atĩa na araruta ngoro ĩcanjamũkĩte no ndagakorwo nĩ kwĩrwo arerwo haleluya amina tutagĩkota kũrĩha wega ũyũ thakame ya Jesũ tũkĩmenyaga arĩa tũmĩtue mbeca arĩa mahotanire rĩ mahotana nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme ũguo no nginya andũ metĩkĩre atĩrĩrĩ thakame ya gatũrũme nĩyo ĩhotaga Shaitani ti kĩhato kĩu mũranengerwo atĩ mũkahate ngoma thakame ya Jesũ ndũngĩthiĩ kũingatithia ngoma na kĩhato itingĩtigĩra ngoma ciĩtigagĩra thakame ya gatũrũme na arĩa marũgamĩte na ũthingu na ũtheru acio nĩo mainainagia ũthamaki wa ndũma haleluya amen thank you sana tũrĩ gũkũ kwa Menyama show ĩtagwo Menyama na tũkwĩraga ũrĩa gũkĩrĩ nĩguo tũkĩgũithagĩrĩra akorwo mũnabii nĩ mũnabii nĩ arũgamĩra-inĩ ya ũnabii na uge ũrĩa Ngai arauga amen ndũkahinyĩrĩrie ciana cia Ngai nĩguo nĩ tondũ roho wa Ngai ti wa kũhinyanĩrĩria no nĩ wa gũteithia haleluya na mũndũ ũretwo Martin Mambos mwĩkuo mũno Martin Matos ni Mato Martin Matos Matos Martin Matos ni jirani yangu auga mko smart asante sana Martin Mato thank you sana thank you Adam Samuel wadu mwala kuga oh yes ngai kwira thank you ndagikuona mundu gwitwa Adam Samuel wadu mudiretwo Jenny Mugoiri arauga watching wa Jenny Mugoiri no akora gwitũ karindi Apostle
Mary arakiuga niko ndani sana Asante sana mutungatiri na wewe ndani Smart Mashaya ndani sana akawa ina nitakwira we karibu sana ndamsene ndakuona God bless you utawera mwega mundu to Grace Jenga manema apia bishop hiyo injili iko juu nasikia kukuja kwa kumkalimania. Oh yes, asante sana. Ai wao sio radio le. Ndio amara igwa ukaogoda. Okay, hata na githweri. Niko poa sana watu wa maana watu ndio turero nyinyi. Tuwe maana. Oh yes. Watu wa Mungu to waki. Amen. Bernard tu wewe metabaine sana. Wewe raka iwabu akola dime Redia. Sonny our bishop. Tuko pamoja. Asante sana Lydia. Redia Sonny. Karibu sana Lydia. Asante sana Lydia. Anita Wangare okeremetabaine sana. God bless you sana. Amina. You know a boy oremetabaine sana. God thank you na karibu sana. Metabaine Sky Cable TV David. Mutukateli. Sana. Thank you. Thank you. Kama nikawa kitegela niko ndani. Safi sana tata. Moderator Bella Betty anakuwa bishop. God bless you. I salute you. Nitetekira. Umekubali Kamshara Capri. Rose the Prince niko ndani sana. Amina. Wewe karibu sana huko kwa Cable TV Kenya. Amen. God bless you. Betty over tuned. Tuned. Karibu sana. Bishop uko smart sana. Thank you. Grace Ginya. Akere metaboine na wewe muradhime moderator Ali Kadoni akere metaboine kwa God bless you sana. Blessed you nenda kuona we muradhime. Amen. Fred Barago we metaboine sana kwa God bless you. Esi Tito we metaboine sana. Ya gote yona yarauga gayodi lazima niingie. Oh yes, thank you. Thank you. Ni Betty we pipeline nenda kuona God bless you sana. Amen. Kaimbaige hile ruona tira ona matiago mekanikukia. Thank you good guys. Fred Barago ni mutangathi bado. Josie Sophia Juicy Sophia metaboine ndakuona Jufi God bless you. Amen. Michael metaboine sirathie kama ekethome-ini ikumi tukiri kiugo ni mohoro reke thome-ini 12 kwa urefu mahotane rwara kamea gaturume ona uyo wao au matigana kwira no meheanire nginya gukua arutwo twirute nao mahotanaga na thakame agaturume mahotanaga na uira aria uria waumaga thiini wao ogwo kiria njiria twaya ri tigani kuruta uira wa shaitani muno wa muhura tigani kuruta shaitani muno mutoretio kiria gituma hotoria ni kuruta uira mwana akwa ni agukuraga ogwo wako maici mutingihota mutihetwo hinya na wathani Jehova wero ni ukurogwo ukauga thakame ya Jesu aya njigo ndega ukira cia Havili ni kuhotanira nie ni mwana wa muthamaki ndikinyaga na hinya na ndingitigira ngoma tondu Jesu ni amutoririe ukarutaga uira wina hinya na thwa mahuraga uira kwa uje jigwa makihura uira makiuga atire turi bata turi wa muteithia ni ara mataga go bara iri taici mandiko marauga uira uria warutagwo ni atumwo ni kurigwo Ngai ndakuraga uira niguo watuturaga ithui na reke kwire nginya umuthi uyu kiria giatuma Shaitani atorio ni uira watunua twa ni maikaga makaruta uira ria tucamanagia nawe ri tukagwa ndi muhonoku Jesu ni mwathani niwe utongoretie niwe uhete hinya ndingigitigira ndingigwa guoya tondu muthamaki ari thiini wakwa uira ucio uraruta niguo inenegie Shaitani ogwo andu matari uira matire mwana thiini wao mundu tari uira ndari mwana aliena mwana akona ushuhuda waikoni uri mwana thiini waku nduhotaga gukira no nginya uge uria Jesu arathamaka thiini waku na uira ucio niguo atuma mahotane matigana kwiyenda kindu kingi kiuru ni ko wi mwiyendi ati tungienda guthie kesha ndukorwo ni toro ruhiu igwa rukihituke hera njira ya banga hera njira ya ruhiu
Ora karere uguo ukauga matingithie keca gakarende gatige ugakoma matiga na kwenda losi ithu twaga keca every Friday ona Friday no tuyona keca na nginya cio ndama mo keca twaraga kuoguo gatheruka na every day kuma Monday nginya Thursday tukoragwo kanitha-inĩ thinacara ndutu makunjiraga atiriri ngoragwo kanitha-inĩ mathaa hakuhĩ mothe makamenya he mũndũ ũhoyaga manjĩra atiriri atĩ kũrĩa matwaraga rĩ mathiaga akamba kuohwo mũtungati akauga ambe ohwo moko na kohwo magũrũ kairĩtu gaka tondũ ndĩkerega kũhũra mũtumia ũngĩ acha iteke agathiĩ thibitarĩ rĩu manjĩra atiriri we no twona ũkĩhoya na tũrahũrwo ndĩramera niĩ ndĩ na wathani koma nĩ ciĩ njamwe gĩthiti gaka ndĩrahoya gakoma haha nĩ tũmũĩ Jesu nĩ tũmũĩ njama haha matiramenya nĩkĩ maraingata njoke auge atĩ abai mũkohe moko abai mũkohe magũrũ gatikangũthe ndamera karehei haha gũkahora ndĩ nyika tuone kana harĩ iteke gagũikia mwana akoma wega ndamwĩka deliverance acoka okĩra wega na njĩra nĩngũthiĩ cukuru rĩu ngai ici ndatiga gathiĩ cukuru deliverance is a process bado no wona ndamũroke keca tondũ wĩ mũhake gĩko ngoma nĩ irĩ gĩko na gũthera ndũngĩthera na mathaa gũthera nĩ kiugo kĩa Ngai gĩikare gĩtonyaga thĩinĩ waku ũikare ũkĩiguaga kiugo ũikare ũkĩhoyaga nginya ngoma ikinye handũ cio nene wathera itigane nawe so deliverance is a process ti ũhoro wa mũthenya ũmwe rĩu nĩkĩo ndĩrekũĩra atĩrĩrĩ mahotanaga to ti endi niĩ ndirĩ mwĩendi ndakorwo ndoka kanitha-inĩ kĩroko na waero ũyũ David Davis nĩ wakuire tũroka rũcinĩ tene tũkarara keca ũtukũ tũgathiĩ mĩcemanio ta rĩu thaa tũgakorwo thaya Sunday no tũgagĩthiĩ thaya 21 na tũgakorwo na Rose the Praise na inia ingĩ mũno AS Gĩtaũ Adams ainia ingĩ mũno hau Virginia Jerry Eunice Mũkere othe magakorwo hau ainĩra 10 na kĩndũ tũgakorwo thaya twarĩkie deliverance tondũ ndĩrathiĩ deliverance ndarĩ kuo na ngĩka deliverance nene mũno na ndĩracoka kuo wĩra ũcio twarĩkie deliverance rĩu andũ acio macoke macanjamũrwo na rwĩmbo tondũ nĩ harĩ ngoma ingĩ ciendaga kũingatwo na rwĩmbo twarĩkia kũina tũrĩe mbũri tũinũke tondũ harĩ ndaimono cia kũu tũna moa iria ngaruta na inyuĩ mũke mũtu ici ingĩ na rwĩmbo tondũ na cia Saũlũ ciiguaga rwĩmbo nĩ rwacingataga ũguo andũ nĩ mamenya atĩrĩrĩ wa mbere twage kwĩyenda no meheanire nginya gũkua atũmwo meheanire mĩĩrĩ yao makĩneana ngoro ciao Filipo ambirwo muoyo na ndakanire Mwathani Petro akĩambwo ainamanĩte bũrũri wa Petro wambĩirwo ũkĩnyitwo nĩ gĩthingithia tondũ andũ acio nĩ hinya ũrĩkũ ũcio mũndũ arambwo bũrũri wothe ũkainaina tondũ andũ meheanĩte makerega makaumbwo wĩra wa Kristo nginyagia mũndũ arambwo rĩkainaina Johana arugirwo na nyũngũ makĩmũikia nyũngũ thĩinĩ agĩtherũkio makĩmũruta rĩ magĩkora brother auga haleluya Jesu nĩ Mwathani ndĩnakua makĩonera ndĩrakua makĩnyita magĩtwara thĩinĩ wa Ireland makĩmũtiga Ireland-inĩ akuire ho agĩikara hau thikũ 7 brother ndĩranyua ndikuaga thikũ ya 7 kũrĩ Sunday Mwathani akĩmũcerera hau akĩmũtwara akĩmuonia maũndũ ma twathaga ma kũguũrĩrio agĩcoka akĩmũcokia Jerusalemu brother matigĩte Ireland mamĩkorire kanitha ĩkĩhunjia meheanire nginya gũkua atĩ arengirwo na tho mũtwe thoya kaigĩrwo kĩongo rũciĩ karengwo okiuga Jesu nĩ Mwathani na ndaramũkana rĩu ũrauga ũguo ndathiĩ gwĩka deliverance mũtumia rĩrĩa okire na banga ndatigirwo nyiki aca akwa na andũ atwarĩ na wa mahoya brother na nĩ kũndũ ĩgũranĩte nĩ ũthoni-inĩ rĩ yarĩ kwa mũkũrũ rungu rũrĩ andwarĩte na nĩ kũndũ ĩgũranĩte nĩ kũndũ agũranĩte no ndamũrutire rungu rũrĩ nĩkuo rĩte mũkũrũ rĩ okire makĩona na tondũ nĩ ahũrĩte ahunjia angĩ makainũka menũirĩ mũtumia ũcio rĩu meciragia atĩ ũmwe ainũkire na thurarĩ a thĩinĩ na nĩ handũ agũthiĩ haraihu rĩu meciragia atĩ ona ndikũhũrwo gĩthemba kĩrĩkũ rĩrĩa okire akinya ta harĩa hathomerwo mohoro rĩ ngĩoya moko na igũrũ ngiuga ngoma mũrohotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu akĩgwathĩra mabanga make merĩ
ngimweka deliverance akomire nginya muthenya uyu ungi eigwa muthenya uyu ungi ero ni araruga kwa ndamenyaga ngimea murehe ndi gwakwa ngama ni unyonete akaje niti ndakuona ngimwe twakwa no mire kuri orari uguo ngoma ici ni ciendaga riruci andu aria moi kuhutha thakame agaturume no nginya ukorwo wina uthingu no nginya ukorwo ndwendete no ukorwo ni wiheanite ruci nginya gukua. Amen. Hallelujah. Wageire gukwiritia gitonga. Amen, amen. Ndamugeithia muno kiugo kia thakame ya Jesu ni tuiganite. Hallelujah. Aizongesha urakiuga pastor salimia Rose areka opposite. Ndakugeithia. Naizongesha. Yaruga pastor salimia Rose geithia. Ndakugeithia. No wageithio. Naizongesha. Thank you. Aizongesha na rakiuga iko powerful sana. Amen. Injili iko powerful sana. Amen. Hale modo oleta Esther Dongo gekoba Esther Dongo by S Wadongo. S Wadongo ri CFF Guruma. S Wadongo S Wadongo lazima muno. Barikiwa sana. Petro Morris alimetabaini sana. Petro Morris. Feeling good. Petro Morris ni damu lake na jirani. Petro Morris ile majirani umode pende tapo. Ametire Wednesday. Ona ito no nari. Cheti ada ikainya. Ujete kilia usijikia tiriri. Ngurire ndacero ndiko maka to nyumo wira wa Ngai na gukuguka go wira ndagika icio ndacitwara wega biu ninge ni ngomenyaga leo nitashamka leo ni kushamka laini 12 reke thoma ina 12 waiguru gikene ona nyu muturaga kuo kenai wethe nairia kai mwina thinai iguno rero gikeno ngoma na ikoroketa kuri nyu ena marakara maingi amuni aiti ihinda riake riria ritigarite ni nini ngoma waiguru gikene ona na maikaraga matuini araika na athuri 28 inyue kenai no kaithi na haroi tondu mucukanire amuikorokeire atia uigwe tondu ngoma ni ikoroketa kuri nyu ena marakara maingi amuni ati ihinda riake ritigarite ni nini gitumi gia Satan gukona marakara maona anyita nduri akanyita thwa kamekithia bituko uri macukuru ici ni ciri athoma ni kwagagio ni maroho uri gitumi kira kiratuma Satan ni oihinda riake ti nene ria ritiete ria kwanangwo urakigio ni mundu wetereire kuninwo niki thitio mwiraga Satan utigaritie handu hani uke wanangwo nie ngatura muo tene tene ono nginyarira ndithi ngatura muo tene tene no wengikena nayo gakorwo kirira na ihinda ritigarite ria kuthi ni nini muno ukionyarirwo rutagai uira tocio wakuwa mucukani atigaritie anio kianyarirwo tigai kuruta uira ora muhuritwo ni ngoma tigai kuruta uira onyaritwo ni ngoma atwarwa moke ruta uira oiga mwana ni agocoti na thina ni no thura kwire ikirite gwakwa na ciroka iratonya thini wa githeri kirari hau no Ngai ni mwega tondu itinamira kiama kirayo na kiono gitinamirwo kira kene itinamira twauga kuma muthe rutega uira wina maguru uira wa kumbura Jesu ni mwathani thakame agaturume kuigane tigathi guthie kugura ihato tigathi guthie kuhata ngoma mutinge mutoria na maundu macio Satan ahotagwo ni thakame ya mwathani ahotagwo ni thakame agaturume na aria muimburaga uira wate Jesu ni mwathani na makauga ati matingetigira marithi thiri moe ni ageti moete iguru matuini na ni mehariria kunyarirwo kinya gukua kwao. Hallelujah. Nidatiga lukira ndauga na atiriri Ngai amurathime athikiririe itu mwathani amwike wega na mutigetigire ngoma na mwamenya muthurira cio na muthuragagio ni maroho wedehera ni rakwa ni cio ajeteirwo kanitha we hari Hunters Kasarani wakinya Hunters waikire bathi cha 17B wakinya Hunters au Kasarani ukire mukinyu ira mundu wa nduthi othe handu etagwo 680 hoekane ni andu a nduthi othe ni maoko ya 680 wewe Murang'a tukoragwo Karugia andu amari uthaya na Nyeri tucamanie Sunday kanitha-ini wa GSC uriganitie na Deliverance Church na mwena wa rugongo kwina kanitha wa Moi witagwo atia Jesus wina imwe na iguru Deliverance imwe na Kianda GSC iri hau
tuli hau thaya akwira muthigiti God of another chance ukiairigwo ni njira hurira thimu na nitugakwirira na nitugakorwo tugika live ungikira thini wa page ya kanitha Peniel Deliverance and Healing Church nyugatuona live namba yakwa ya thimu ni 0728 713364 Shalom shalom. May God bless you. Amen. Thank you sana mroni wa Sky Cable TV Kenya. Wewe wakoro na ibu kahinda kau tokoro nawe. Turenda kumira mitambo-ini tuna Bishop Gitonga na thainyanya nitugucokereria na Pastor Sophia uikare mitambo-ini na ria thaa mugwanja ikihanda nga nitugukorwo tugikurehera taarifa ya habari kwa ufupi. Uikare mitambo-ini ngetwo Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you. Amen.